Atatu aria ni muthuri na mwana wao ni makuite thutha wa kuhira nyumba-ini yao itura-ini ria Rwaka Kiambaa na gukinyiria andu 11 aria makuite ihinda-ini ria mweri umwe kumana na mitino ya mwaki gicigo-ini giki. Rire guku ni ya muthuri na mutumia na kana ka miaka 7. Muthuri ni wa itura riri ya Rwaka umite Rwaka nake mutumia aumite Meru. Within a month tukoretwo tukihoria miaki 3 koguo ni turi na thina ucio wa miaki muno, and we are calling upon the county government tondu horo wa miaki ni undu devolved nigetha governor na inspectorate team yao yothe ya Kiambu mamenye uria megututeithia uhoro wa mwaki guku gwitu thiini wa Kiambaa constituency. Gutiri kindu kirahonokirio mwaki-ini uria uracinire nyumba ici 17 kuona ngari cia kuhoria mwaki itinahota gukinya haria mutino uyu urari kumana na gutumana kwa njira muingi uria ureyumiririe guteithia naguo urahotwo ni nimbi cia mwaki ucio na kuremwo ni kuhoria. Gutiri mugunda urigayagwo ukarega kurutwo bara at least ya 30 no riu ni undu wa gukorwo planning citiekirwo wega riu ukoraga ona gwena barabara ya 15 riu ugakora ona ngari ya mwaki ndingihota kuingira tondu kwina kundu kungi murauga no twaramie barabara no kwina kundu kwina mariga gutangihota kwaramio bara tondu mwena uyu wakitwo ngorofa nene na mwena uyu ngorofa nene. Uyu tiguo mutino wa mbere kuhuaneka gicigo-ini giki na hathara nene kuonekana kumana na indo kuheana andu gute mioyo, undu uria utumite aikari gutetia mubango wa mwakire wa itura riri na makinya maria thirikari ya county ifati gukinyukia kugiririria na kuhurana na mitino. Ona gutuika kihumo kia miaki ino gitimenyekaga, atongoria guku marenda kugie na mitaratara migaciru ya kuhurana na mogwati ta maya kuona ngari cia mwaki itirahota gukinya kuria ugwati waumira ni gukundera gwa barabara. Nginya uhoro wa bara moke matigirire bara iria cia kuingira matura-ini o kuingira matura ni ciararamio. Aria marahirirwo mari mihango-ini ya kwambiriria miturire yao weru. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwaka Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.